riria atongoria amwe a thitango cia mūingī na acirithania macukiirwo kwaga ūigīrīrīki wĩra-inĩ wao, President Uhuru Kenyatta augĩte nĩ gĩconoko atĩ aya no metereirwo nĩ bũrũri mahingũrĩre ekũĩrwo a wĩkinaĩ ngũrani thitango na mamatuĩre. We can only be as good as we are. So mine is to pray that we become people of integrity. Because without integrity you cannot uphold a criminal justice system. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa anene a thitango cia mũingĩ gĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa kĩrĩ Mombasa, President augĩte ekũĩrwo rũhonge-inĩ rwa thitango na rwa magoti matibatiĩ kwĩhithania na wĩyathi wa honge icio igĩrĩ. Judges also look at each other in the eye. You know each other. You know what you do. Yeah? Don't hide behind your independence. You know, talk to each other. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa gũtũgĩria ũnyitanĩri na kũgayana ũũgĩ na ũtaaramu wa atongoria a thitango harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũreyumĩria na wa kĩmabũrũri. Tunajadili masuala ya jinai, haswa masuala ya uhalifu ambazo zimeanza kujitokeza. Kwa mfano kama wanavyosema wazungu cybercrime, masuala ya cryptocurrency ambazo ni sarufu mpya ambazo zinapatikana kwa internet. Ni vipi tunaweza kukabiliana nayo? What's happening here, if we have to be blunt and honest, is testament to the wonderful work that the Office of the Directorate of Public Prosecution and particularly Mr. Haji and his team have done. Keheri-inĩ ga kĩgomano kĩu, mũnene wa thitango bũrũri-inĩ Nuruddin Haji augĩte atĩ ateti ta Mike Sonko ũrĩa wahagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi matibatiĩ kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe. Na si Sonko peke yake, simzungumzie peke yake, wote wale ambao wamekuwa impeached, itakuwa si sawa aende kaunti nyingine kujaribu bahati yake, wala itakuwa si sawa aende ajaribu tena kuania uongozi kwa maswala na jambo ambalo alikuwa ametolewa. Kĩgomano gĩkĩ kĩa atwarithia a thitango cia mũingĩ kĩratabanio ikereka-inĩ rĩa kana handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.